Kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Olkarau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kwa atongoria arĩa manyitaga mbaru kĩama kĩa Jubilee maragomanĩte nĩguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa kĩama kĩu gĩkwanjĩrĩria gũcokia ngumo yakĩo matũũra-inĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, atongoria arĩa maranyotera iturwa itiganĩte Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩama gĩkĩ maugĩte mwena mwĩhoko nakĩo kuona kĩna mũthingi mwega wa kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. I want to confirm to you, we will turn Nyandarua red. Ithuĩ Jubilee tũgũka kuona track record ya nakorwo kuo na nĩ tũrenda ũtwĩre no warehete Duafia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ci warehete Leader Mama, no ci watũreheire free primary secondary education. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na wagĩrĩru wa ũtongoria ũroneka thĩinĩ waku. Andũ a mathikĩrĩria nĩ maraigua mena nyota mũnene mũno wa kĩama kĩa Jubilee. Wa kerĩ nĩ maraigua mena nyota wa kũhingia ũndũ matagũkararia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ kĩama kĩrĩ na rekodi njega mũno ya maendeleo na gwĩciria ũhoro wa Wanjiku na maendeleo ma bũrũri ũrĩa gĩothe twanakorwo twĩ wathani-inĩ. Mũkenya nĩ akenaga na nĩ athekaga, ona andũ arĩa me bũrũri wothe. Ti kĩama gĩa kabira. Thirikari ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yarĩ thirikari-inĩ tũtongoretio nĩ party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ateithirie na akĩrehe programu nyingĩ mũno iria ciatũbĩvire ta mbeũ njĩthĩ. Twambĩrĩirie na kazi mtaani na hĩndĩ ĩrĩa administration yake yeherire nĩrĩo ngwĩciria mathĩna marĩa maingĩ ma mbeũ njĩthĩ mambĩrĩirie. Kĩoni augĩte wabici njerũ nĩ itanyĩtwo kũhingũrwo mwena ũcio wa Nyandarua nĩguo gũtungatĩra arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Compete na issues performance koguo turore uria Jubilee yakite na thirikari iria ingĩ cikoretwo uria cianeka na turore nĩ amangĩruta wĩra mwega. Ithuĩ tũkwenda gũcoka kũrĩ kĩama kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ thirikari-inĩ gĩekire maũndũ tũraririkana, maũndũ ma Leader Mama, maũndũ ma kwambĩrĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi secondary, ũhoro wa gwĩkĩra thitima mathukuru mothe na matũũra mothe na bara iria nyingĩ cianjĩrĩirio Nyandarua ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Jubilee. Na tondũ andũ nĩ merirĩte na arĩko nĩ mathikĩrĩirie Uhuru, rita rĩrĩ nĩ marauga nĩ mekũmũthikĩrĩria na marora makona andũ arĩa mathondekire bũrũri ũyũ nĩ Uhuru na arĩ na mũndũ wa mũnyitĩte guoko wetagwo Fred Matiang'i. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia.